Gũkũ nĩ kĩganda-inĩ kĩa Valleyland Millers mwena wa Ruiru kũrĩa gũtekuona naguo mũingĩ wĩkinyĩtie na njĩra nene kũgũra mũtu wa ciringi 100 wa ngima. Harĩ bufa ya mĩtu 12 agũri mekwendagĩrio ciringi 1,080, mũndũ akĩhonokia ciringi 10 harĩ o bagiti ya kiro 2 nĩguo akwendia makahota kwendia ciringi 100. Mũtu ũrĩa tũrendia 100 nĩ ũrĩa tũrenderia haha kũrĩa matuka-inĩ. No ũrĩa wa bill aroya na ciringi 90. Ici tondũ tũhingũrire haha thaa 1:30 ni twendetie makiria ya bill ngiri 4. Watu wameteseka sana. Sasa wakati nimesikia serikali imeteremsha unga, nimekuwa na furaha ya ajabu mpaka hata nimebeba bandari 6 ndio unaona hapa hii. Sukari, maguta, thabuni ciothe cigũithio nigetha maica maitũ magĩrĩre kwĩ mwana ici ũyũ munini mũrĩmi munini maica make magĩrĩre tondũ mũndũ nĩ ararigwo gĩbaũ gĩkĩ wona nĩ cumbĩ kana nĩ cukari. Aingĩ arĩa megwĩkinyĩtie haha Valleyland Millers kũgũra mũtu nĩ endia a matuka hamwe na ehĩtũkĩri arĩa megũkaga kũrora nĩkĩ andũ mekwarĩire raini magakora nĩ mũtu nao makagũra. Ndona raini yarĩtwo ndeciria nyingĩre kũingĩra ndakora nĩ mũtu ũgwĩte ndeciria ona niĩ no ngũre mũtu. Ngumo nĩ yanginyĩra harĩa nyuma na ndero hena mũtu wa 100 na ndekinyi haha ndoka kuoya mũtu ũcio wa 100. Aikari aya matinahitha gĩkeno kĩao makiuga thirikari nĩ mekĩire ũndũ wa bata kuona aingĩ ao matingĩrahotire kũrĩa maita merĩ o mũthenya. Ndanyita 300 ũkageria kũgayania ũkarigwo nĩ nyeni kana nĩ mũtu. Ciana irathiaga rĩmwe cukuru itarĩte tondũ wa ng'aragu tondũ mawĩra namo gũtirĩ. So nitacokeria Uhuru ngatho. Sasa ingine mtu anatakana oe hata bibi 2 3 oe sababu sasa unga imeteremka chini. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Valleyland Millers nĩ matarĩirie mũbango ũrĩa ũrĩho ũrĩa maiguithanĩirie na thirikari atĩ kũmacokeria mbeca iria mararenga nĩguo Akenya magũre mũtu na ciringi 100. Thirikari nĩ tũmĩte aruti ao a wĩra akuma National Cereals and Produce Board tukaheo karani na karani ucio niwe ambĩrĩirie na kũingĩra mathito-inĩ maitũ na oya stock acoka atũtarithia mĩtu ĩrĩa tũrathĩte tondũ nĩ twarũgamire gũthĩa kuma ira nĩguo tũrambĩrĩirie wĩra ũyũ. Verification ĩrekĩrwo gũkũ kũrĩa nĩ gũtwara documentation, watwara documentation uka processerwo payment. Thirikari yugĩte mũbango ũyũ ũgũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Paul Kĩnuthia akiuga wendi wao ta thĩ ya mũtu na oho Akenya nĩ mũbango ũyũ ũthiĩ na mbere nĩguo kũnina ng'aragu. Nĩ twĩkĩranĩire atĩ thutha wa thikũ 5 akorwo andĩhĩte, no thikũ icio 5 ndigũkorwo rĩu ngĩthĩa tondũ no nginya ngĩeterere ngĩke atĩa. Koguo ingĩhoya ihoya gwĩ thirikari igerie kũrĩha athĩi na ihenya o ũrĩa kũngĩhoteka nigetha programu ĩno ya mũthamaki wa bũrũri ndĩkae gwĩka atĩa kũgwa tondũ andũ nĩ makenete. Athĩi a mũtu maugĩte kumana na gũthũka kwa rĩera na ngarama nene ya ũrĩmi nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wa mũtu gũthiĩ igũrũ na gũcũngĩrĩria athĩi a mũtu kũgũra mbembe kuma nja wa bũrũri. Kambuni ĩno ya gũthĩa mũtu wa ngima mwena wa Ruiru ya Valleyland Millers nĩ amwe arĩa marendia mũtu wa ngima na ciringi 100 kũrĩa Akenya megwĩkinyĩtie na njĩra nene nĩguo kũgũra mũtu. Ningĩ magĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmaũra ngarama nene ya kwĩgũrĩra mũtu wa ngima. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Ruiru, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũre.